mamwe maria tukuhariirie inoro thaa ithatu ya kwino horo wa ruriri wiho tondu muno onangikirwa nyumba ino itu itirwa citu iria twina cio no cio turatigirwo nacio no andu maracenjanirio. Munini wa president gutetera ikinya ria mogaruruku ndudu-ini ya maminista akiuga ritinerekerio kuhinyiriria gitaru kia Mount Kenya. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki vile tunawakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. President kurutira mukana aria makoretwo magicogera ngui mwena wa Sondu muhaka-ini wa Kisumu na Kericho. Kamiti ya miario ya wiguano kwambiriria kwiguithania mawoni ma muingi. Na twina riboti ya mwanya igie metungumania ma arutani mari wathe na aria mathomithagia ciana iria iri wathe. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũrĩa bũrũri watinda muthenya wa ũmũthĩ gĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma inoro thaa ithatũ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mumemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kinyanjui. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina o rĩngĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthura mũtambo wa Inoro TV tũkũmenyithia ũrĩa gwatinda. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, munini wa president Rigathi Gachagua nĩ ateteire ikinya rĩa mogarũrũku ndudu-inĩ ya maminista akiuga rĩtierekeirio kũhinyĩrĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Arauga gũtirĩ gĩturwa ona kĩmwe kĩrarĩ kĩa mũtongoria wa Mount Kenya kĩeheretio na kũheo mũndũ wa gĩtarũ kĩngĩ, akiuga nĩ kĩhoto gĩa President William Ruto kĩwatho kũbanga thirikari yake kũringana na ũrĩa arona kwagĩrĩire. Gachagua arĩtie gĩikaro-inĩ na ceceni ya Inoro FM kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa kĩrĩma, akiuga ona ndarĩ na thĩna kwaranĩria na president wa tene Uhuru Kenyatta. Akiaranĩria na ceceni ya Inoro FM mwena wa Karen, munini wa president Rigathi Gachagua nĩ ateanĩirie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kuga atĩ mogarũrũku marĩa president Ruto aratabanirie thirikari-inĩ marerekeirio atongorio kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndigwiciria kwina horo wa ruriri wiho tondu muno onangikirwa nyumba ino itu itirwa citu iria twina cio no cio turatigirwo nacio no andu maracenjanirio. Korwo nĩ gĩturwa kĩrĩa kĩrarĩ na Moses Kuria kĩa biacara kĩranengerwo mũtibia itu akũrĩa Nyandarua kũrĩa gwetagwo Rebecca Meano kĩrĩa thĩinĩ wa nyumba itu. Korwo nĩ kũrĩa kwa mĩgũnda kũrarĩ minister wĩtagwo Sakari Njeru maracenjania na minister gwĩtwo Alice Wahome. Athiĩte na mbere kuga president kũringana na watho arĩ na ũigĩrĩrĩki na kĩhoto gĩa kũbanga thirikari yake ũrĩa arona kwagĩrĩire. Ingĩra wĩra-inĩ wanjĩrĩrie kũruta wĩra ũrute angĩona ndwagĩrĩire nĩ agũcenjio rĩngĩ agũtware handũ hangĩ na biũ angĩona nĩ waremwo-rĩ ena ũigĩrĩrĩki wa gũkwĩra wĩkete ume na arehe mũndũ ũngĩ. Akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma, augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa atongoria kũiga ngũrani cia ũteti keheri-inĩ na gũcira kĩmwe, akiuga we ndarĩ na thĩna kunanĩra njũng'wa na president wa tene Uhuru wa Kenyatta kuona nĩ mamũtĩĩte ta mũthamaki wa rũrĩrĩ. Na ndĩrera mbunge aitũ othe president Uhuru wa Kenyatta aheo gĩtĩo gĩake, arĩkwo ahurũke, arĩkwo arĩ indo ciake, arĩkwo eke maũndũ make na ithuĩ twĩ hau kũmũnyitĩrĩra na ithuĩ. Na ũrĩa kahinda karĩkinya ngoro ciaroroha tondu kĩondo kĩrĩ mathana matiagaga gũkũng'orania no tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na niĩ njugĩte nĩ ngwaria na mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩario ya gwetha ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, augĩte we ndarĩ na thĩna maũndũ marĩa maraguna Kenya magĩkĩrĩrwo, no akahinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ angĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũgayana thirikari. Angĩkorwo tũrĩ andũ a makũgaĩrwo thirikari kũrarĩrĩrio niĩ ndirĩ namba nĩ gũthiĩ kwario. No ngĩra president niĩ na nyũmba itũ-rĩ tondu niĩ ningĩthiĩ mĩario ndirĩ na thaa cia mĩario nĩ ndĩraĩra mũingĩ mũno wa kũruta na nyamũ icio marauga ci sava-rĩ icio itingĩarĩrĩrio. Ũhoro wa gĩthurano nĩ warĩkire ndũngĩarĩrĩrio tondu gĩthurano nĩ gĩatwarirwo Supreme Court na tũgĩtuĩka na ithuĩ twahotanire. Ingĩkĩra president mĩario nĩ mĩega na ĩgĩario no ngĩmwĩra niĩ na nyũmba itũ nĩgetha tũiganĩre-rĩ no tukwenda gukorwo na andũ a nyumba itu arĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mĩario.
ahinyĩrĩirie atĩ ũiguano wake na President Ruto ndũrĩ handũ wenyenyete na atĩ no megũthiĩ na mbere kũrĩmĩrĩra kĩoneki gĩa kũrĩkia mĩaka 5 na kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ Kenya na itanya rĩa gũkamatha mũrurumo wa kerĩ wa gũtongoria bũrũri thutha wa itĩna rĩrĩ rĩa mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi nĩ riboti yo, na tũgĩthiĩ na mbere tũrĩ riboti-inĩ icio. Mũhiũria wa mũcarica wa arĩa bunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro augĩte mbere ya mweri wa Dithemba mwaka ũyũ kwahotekeka kũrĩ maminista mekũbutwo wĩra maga gũcenjia mũrutĩre wao wa wĩra rĩrĩ atongoria amwe kuma gatagatĩ ka bũrũri marauga nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa president rĩa gwĩka mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya maminista. Mama nikiterere nake Minister Moses Kuria augite ndari nondo wa kwirira ministry-ini ya Iganda akiuga ni arutete wira aretera no ni haririirie kwambiriria wira ministry-ini ya uruti wira wa muingi kwanjiriria rucio muthenya wa Juma. Ihahura rĩrĩa rĩratungirio wa minister amwe kiumia gĩkĩ rĩrĩa President William Ruto arekire mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista no kĩambĩrĩria kĩa mogarũrũku macio na a minister matangĩrutanĩria wĩra-inĩ wao mbere ya Dithemba. Ihahura rĩu rĩgakorwo rĩrĩ inena nene. Kwa hivyo bado hamjaona man, bado before December kuna reshuffle, kuna vitu nyingi mtaona kwa sababu competence sasa imeonekana na incompetence pia imeonekana na capacity na load. Kuna wale wako na mzigo, mzigo yao kidogo ni kubwa kuliko uwezo wao, na kuna wale wako na capacity kubwa ambao wanaweza fanya. Na kwa hivyo before hata December mtaonelea maneno mengi sana katika hii maneno ya reshuffle, kwa sababu kama PS haikuguzwa sana inaelekea hapo ndio serikali iweze kupanga kazi yake. Na thengia wa rucamio rwa president kugwira a minister Moses Kuria na Alice Wahome aria maumite gitaro-ini gĩa gatagatĩ ka bũrũri, abunge a gĩtarũ gĩkĩ marauga nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa president. Ona arĩa gũtwara kidogo nĩ mararegea. We have no alternative. Withire nĩ arehire promise iria heire andũ nĩ arekirie we nĩ ngakũhe kĩna we nĩ ngakũ waremwo nĩ gwĩprove. It is your responsibility. Tondu gutire hindi president agikuhe wira tokage gwaku nyumba o rucini gukwira uri ukuruta ki ukuruta wira. The only thing that I want to encourage the president, we have no special ministries for incompetent. In future, if you have incompetent ministers, ananyorosha anapeleka nyumbani. Mkikumbuka wakati tulikuwa tunafanya performance contracting kule State House, rais alisema ya kwamba kuna ministers na PSS wengine hawajui ministry zao zina nini. Na hiyo ilikuwa wake up call kwamba kama haujui ministry yako iko na nini, basi unafaa kuonyeshwa ujue kwamba kuna line pengine unaweza fit. Hebu tukujaribu kwa hii. Thutha wa kuruta wĩra mĩeri 11 na thikũ 6 ta minister wa Iganda Moses Kuria akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga ũmũthĩ kũrĩa arĩkĩtie wĩra ministry-inĩ ĩyo mbere ya gũthamĩra ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, augĩte ndarĩ kĩndũ arerira. Yani tumechukua chini ya miezi 8 tuko hapa, nimezindua hii kaunti ya 16 ya industrial park hapa kwa Waluya wa jamii ya Mrembe tumemalizana. Mimi natoa shukrani kwa Moses Kuria kwa kuongoza, kwa vile tangu awe waziri wa hii idara ya industry tumeona mabadiliko makubwa hasa kwa hii mpango. Minister Kuria aigwĩkĩte kwerekeria munini wa president migwe yake akiregana na mĩario ya kuga thirikari-inĩ ya andũ arĩa marĩ na shares hihi gĩkĩ kĩrĩ kĩonereria gĩa kũrĩa mathĩna ma Kuria marauma. Sikubagua hata kona moja, sababu nyinyi mko na madizi na nyinyi mko na avocado na nyinyi mko na soya, si hata nyinyi ni shareholder jameni? Si kila mtu Kenya hii ni shareholder? Mumeona ameanza kupigwa kwa sababu yeye hajabagua, ameenda maeneo ambayo ilipigia ODM kura, ameleta hii mradi. Sasa watu wengine wakaona mbaya, wakasema wakate yeye miguu. Lakini mimi nakwambia Moses Kuria, hapo mahali unaenda ndio kazi yako inahitajika zaidi. Na mimi napenda kutembea hapa na pale. Unajua hii Kenya tuko na viongozi wengine mtu anazunguka kijiji yake tu hapo. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya. Sasa mtu akizunguka kijiji yake atajua chama koko. Ona gũkĩrĩ ũguo Kuria augĩte nĩ harĩrĩirie kũruta wĩra mwerũ ũrĩa ehokeirwo ni president. Bila mesikia kazi yangu ni ya performance and delivery kwa watu utumishi wa umma.
Na mimi kati ya hiyo kazi, hiyo mambo ya delivery ni kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika. Iwe ya barabara, mniulize. Iwe ya maji, mniulize. Kwanza hii ya industrial park, hii mimi nitaifuatilia kwa sababu chini ya kazi yangu ya project at least hii naielewa. Mimi nataka kukuambia watu wa public service, bila najua Moses Kuria, mkoe tayari. Kama umeandika performance contract umesign, uende angalie hizo clauses one by one, all those goals uende ufanye. President William Ruto niathanite kunyitwo kwa aria makoretwo magicongera ngo itura-ini ria Sondu mwaka-ini wa Kisumu na Kericho iria icungireirie ikuo na wanangi wa indo cia muingi. Ruto arutite mukana uyu hindi ya kwambiriria icera riake ria thiku 4 gitaro-ini kia Nyanza kuria egukorwo akiruguria tabarira ngurani cia uthi wa nambere. Julius Kareithi wa Munene no tuhariririe riboti eno. Icera-ini riria rikuire muingi wa gitaro kia Nyanza cironeno mama kuma kuri thirikari mwaka utanyihirio umwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyukia wathani. President William Ruto aragiritie maguru make kaunti-ini ya Kisumu na Siaya na mukana mururu kuria atongoria aria makoretwo magicogera ngui mwaka-ini wa kaunti ya Kisumu na Kericho mwena wa Sondu. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tunawakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. President ugete agutigirira ni anina wagagu urotumite aikari maikare na hau na gucungiriria uthukangu wa indo na andu gute mioyo. Muthini wake wa mbere wa icera riake ria thiku 4, President arugurite tabarira itiganite mwena uyu iria ni hamwe na ceceni ya uthuthuria wa utegi wa thamaki mwena wa Nyando ya Kabonyo Kanyangwal iria kuhuthira ciringi bilioni 2.5. Mpango yetu hii ya hii mradi ni kwa sababu uvuvi ni ya muhimu sana katika uchumi wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that we have adequate food in the Republic of Kenya. And of Kisumu County in general look forward to this project because, as the minister said, it is not only breeding fingerlings here but making sure that these fingerlings are consumed by the fish farmers in the Jando Basin, as well as the fish farmers in the lake, using those catchment areas. Hamwe na tafarira ingi iria President ruguritie mwena uyu ni waki wa thibitari ya Urega mwena wa Siaya. Atongoria mwena uyu moritie President akagwa gukinyiria muingi tafarira ya mereire. I want to thank you most sincerely, Your Excellency, for adopting an inclusive approach in governance within this current term, your first term. Vile vile uko na mpango sawasawa ya kusaidia wavuvi. Vile vile uko na mpango ya kuunda maneno ya sitima na maneno ya maji. President erigirwo kuhungura matura ma kaunti ya Homa Bay muthenya wa rucio kuria akaruguria na guthurima tabarira itiganite iria ni hamwe na waki wa barabara ya Mfangano na Sondu urorete mbita. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Nayo kamiti ya miario ya iguano igatonya ikereka-ini ria keri ria mihango yayo kiumia giukite riria rigakorwo riri ria kuiguithania mawoni maria kamiti ino irikitie kungania na njira itiganite. Ikereka-ini riri maundu maria mataiguithanirio nimo magakorwo makirungwo gibarua kinene ari mwerekero ria ukauma miario-ini ino iguru ria kiuria kia uthorimi wa githurano kihituku kuihuria mathenya ma commissioner a IBC o hamwe na kunina thama ya atongoria kuma ciama iria mathurwo nacio. Uyu haha ni Waweru wa Nyambura na riboti ino makiria.
thutha wa thikũ 38 cia kũngania mawoni ma mũingĩ, gũtabania mĩcemanio kĩng'ang'a-inĩ na keheri-inĩ, gũtũngania meciria ma njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie wagagu wa thutha wa gĩthurano, kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano rĩu yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kũrika ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mĩario ĩno, rĩrĩa rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũiguithania mawoni mothe marĩa monganĩtio. 31 had delivered memoranda to Parliament buildings. We had 46 delivered to Bomas of Kenya, and we had 181 via email. So a total of 258 memoranda that we have received. Further, by the close of the stakeholder engagement, the committee had received oral submissions from 60 stakeholders and 704 persons drawn from the stakeholders who appeared before the committee since Monday. Ona gũtuĩka mawoni marĩa marĩkĩtie kũnganio nĩ magakuruhanio riboti-inĩ ya mũico ya kamĩtĩ ĩno, methugunda maingĩ mekũrigicĩria maũndũ marĩa marĩirwo o kuma kĩambĩrĩria, kamĩtĩ ĩno ĩkĩambĩrĩria cikaro ciayo kiumia gĩũkĩte. Maũndũ mamwe nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩrio ta ũthondeki wa gĩturwa kĩa mũnene wa mwena wa mũng'ethanĩro, gũthimida gatiba-inĩ gĩturwa kĩa nyabara wa ndudu ya mamĩnĩsta na kũgitĩra watho-inĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge. Maũndũ marĩa mataiguithanĩirio nĩ marĩa makoretwo makĩahũrania kamĩtĩ ĩno o kuma kĩambĩrĩria, marĩa nĩ hamwe na mogarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka, wĩhokeku kũrĩ ciama na thogora wa mũtũrĩre. Ona gũtuĩka mĩena yerĩ ya ũteti nĩ ĩiguithanĩirie igũrũ rĩa bata wa gũtabania mogarũrũku komishoni-inĩ ya ithurano, harĩa mekwambĩrĩria nĩho ndũgamano cikirĩire. Azimio irenda mogarũrũku mambĩrĩrie na ũthũrimi wa gĩthurano kĩhĩtũku, rĩrĩ Kenya Kwanza irenda thabarĩ yambĩrĩrie na kũihũria mathenya ma IEBC na mawatho ma kũgitĩra waragania wa ithurano mathondekwo. Mũbango ũrĩa ngwatanĩro ĩno irenda ũhanyũkio nĩguo ithurano nini 7 cia ũrũgamĩrĩri wa icigo cia ũmbunge na wondi itabanio, na igũrũ rĩa ũguo mĩhang'o ya gũthũrima mĩhaka yambĩrĩrie. We can actually conclude that this has been one of the most consultative processes that one can ever come across. And we are eternally grateful to Kenyans who came out in large numbers and from all walks of life to give their views to this committee. Mũthenya wa gatatũ nĩrĩo kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria cikaro cia kũiguithania maũndũ marĩa maratuthũra ũrugarĩ. Hĩndĩ ĩyo amemba a kamĩtĩ ĩno magakorwo na thikũ cinyihĩire 16 nĩguo matirihe mĩhang'o yao na maneane riboti yao kũrĩ mbunge, ihinda rĩrĩa gavana wa Embu na mũmemba wa kamĩtĩ ĩno Cecily Mbarire augĩte atĩ nĩ rĩiganu na rĩngĩaga no kũhoya makahoya mongererwo thikũ cia gũtiriha wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũrĩ tabarĩra itũ ĩrĩa tũharĩrĩirie ya mwanya ũmũthĩ. Wĩra wa ũrutani ũkoragwo wĩ wĩra ũbataraga mayo kuma kĩrathi-inĩ nginyagia mathako-inĩ nĩguo gũtambia mayo maya kũrĩ arutwo arĩa makoragwo marĩ na nyota ya ũũgĩ kuma kũrĩ arutani. Wangari Maria wa Mũigana nĩ atũnganĩte na arutani arĩa mathomithagia marĩ na wathe o hamwe na arĩa mathomithagia ciana irĩ mawathe. Riboti yake ĩgĩtũcorera mbica ya wĩrutĩri na wĩhothi wao wĩra-inĩ ũyũ rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere gũkũngũĩra arutani. Gĩkũyũ akiuga mwana nĩ mũgeni wa ng'ong'o, ndahĩtĩtie kuona ihinda rĩrĩa mwana akoragwo ng'ong'o wa nyina rĩkoragwo rĩrĩ rĩnini, na thutha wa ihinda agatwarwo thukuru na kuma hau akagwa moko-inĩ ma mũrutani. Mwarimũ akoragwo mũciari wa kerĩ. Mũrutani amũkĩra mwana akamũtirithia na to mathomo-inĩ tu, ĩndĩ ona marũngo-inĩ ma mũtũrĩre wake. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ othe eriragĩria nĩgetha kĩroto kĩa mũndũ gĩkinyanĩre, wĩra ũcio nĩ wa mwarimũ. Tuonaga ona rĩrĩa matarĩ thukuru mena kũu nja, okorwo nĩ mĩcemanio ya kũrĩa maikaraga, ona ya kũbanga rĩngĩ maũndũ ta mohiki kana mathiko,
nio makoragwo me chairperson, nio makoragwo me secretary, koguo mwalimu ni mundu wa bata. Na gwakinya ni murutani wa ciana iri na mawathe agakorwo ari na kibarua kiritaritu ta uria turataririo ni arutani a irathi cia mwanya thukuru-ini wa muthingi wa Gatuanyaga uria uri Thika kaunti-ini ya Kiambu. No mostly to emphasize riri citagwo life skills, mwana ucio amenye uikara muturire wa mundu wa kawaida tari kuritorwa ni muturire okorwo ni ta gwithamba, kwihe irio, kuiga na utheru, ukarora githomo kia mafuku kia remari ni kaundu kariko kangi angihota. Tariu kuni tukona ira wa beadwork, guthondeka indo na beads, guthondeka mats, kuhuthira uthi, gutuma furano guo. Ukiririria kumenya mabataro ma o mwana na kwaga kunoga gucokera na makiria ma mothe kwenda ciana ici, arutani aya a ciana iri na mawathe maugite iyo niyo thiri ya wira wao. Koguo ni merutagira muno ginya ukona ginya matirathire ginya break kana raji ni tondu ciana ici ni nyingi na ti tondu mwalimu ucio ni ararihwo. It's not about money. Ni undu ucio gukorwo umite ngoro-ini yake ati ni arenda mwana uyu ni ara understand mwana na gacoka ka understand muciari tondu na aciari amwe ni moka magatiga ciana magastigira mwalimu magathie. So ri mwalimu ni njugaga akoragwo mwalimu ndagitari nyina wa mwana wakiri wa mwana tondu ni rakiona ciana ingiri ni irakiviolate rights ciao. Na umithio munene ni riria ciana imwe iria ciambiriirie mathomo irathi-ini cia mabataro ma mwanya icokaga gutuika cia guturanirwo irathi-ini ici ingi. Mwalimu ni wohota ku determine akona mwana uyu ri no imeru level no athie level engi twitaga intermediate, ninge magaikaikara na mwalimu akona no athie level engi. Na ndina ciana igiri na ni mahotete gukaba mokira matekumenya undu mahotete guthoma. Mwana uria ungi agoka guko ikwaria atukana ciana iria ingiri ukaigwa ni arahota kuga kiugo kimwe thutha wa kahinda ukona ni arahota kwiyaria. Undu ucio ni uheaga hinya muingi muno wa kuroka wira-ini uyu. Aciari aria mena ciana special matigacihithe macirehe cukuru na itugucithomithia na ituciendete muno. Mundu igua wega muno riria ukuma na kuu nja ugatungana na murutwo agoka gukenereire ona uma thi ukona. Arutani aya makiuga ni merahagira kuona arutwo mari na mawathe makihota gukinyira iroto ciao. Na kuona thukuru uyu urugamirirwo ni murutani munene uri na wathe akamahe mwihoko makiria. Umothe wa ngari disability is not inability. Augite wathe uyu ndukoretwo uri muhinga wira-ini wake wa kurugamirira thukuru ona kana wa guthomithia. So we get what? Very good. Oho akerahira gukorwo anyitire itemi kamiti-ini ya mwanyere ya muritwo ni president guthurima na kuheana mendekithia ma mutaratara mweru wa githomo. Igiuga mwalimu thini wa society ni model ni kio gicicio kia uria society yagirwo ni gukorwo igikara tondu maundu maria gukorwo akira ciana nimo mari turenda makure. Augite gukorwo ari murutani uri na wathe ni guteithitie arutwo kuyukia andu mari na mawathe. Ndatonya oro uguo ndatuika ndi head teacher ndona gatwana tuothe tukinyumba thutha turore niki ona tumwe tukanjuria yo ndathondekire formula kana kangijuria niki wekire ndikana ndahacire mutingigwa usipande muti ndukana haice muti iguru ugwe tondu nikio ndathia uguo athaici wacoka ikaranga maundu macio mothe mathiana makorwo menomo. Kuringana na ruhonge rwa wandikani wa arutani TSC guku bururi-ini kuri na arutani 4,907 aria mari na mawathe. Uguo ni ta kuga arutani aya makomba gicunji kimwe turuma 4 kia arutani othe bururi-ini. Hindi iria mwana arehwo cukuru aingira kirathi atigagwo moko-ini ma mwalimu agatirithania na mwana ucio marungo-ini make mothe mathomo-ini ona nginya mukurire-ini na nigetha mwana ucio agakura agatuika wa gukinyira ona iroto ciake. Ngiribotera Inoro TV ndi kaunti-ini ya Kiambu thukuru-ini wa Gatuanyaga Getu Wangari Maria wa Muigana. Kio tugaga mwalimu ni mundu wa bata
Tugithie na mbere itua ria cira wa njuragano ya muonjoria Monica Kimani uria ungetheire ekwirwo Joseph Irungu kana Jowi na mwandiki wa mohoro Jackie Maribe niritiritio o ringi kinyagia tariki 15 mweri wa Dithemba mwaka-ini uyu. Mucirithania wa igoti-inĩ nĩ Grace Nzioka kũhĩtũkĩra gĩikaro kĩa rũrenda-inĩ egũtanyĩtwo kũrekereria itua rĩrĩ ũmũthĩ no ehoya rĩtĩrio nĩ gũkorwo ndaraigua wega mwĩrĩ. Monica Kimani akorirwo oragĩirwo gwake nyũmba-inĩ cia Lamuria itũũra-inĩ rĩa Kilimani kũrĩ mweri wa kenda mwaka wa 2018 na thutha ũcio Jowi na Maribe magĩthitangwo makĩgiritanio na gĩko gĩkĩ. Na ihinda rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya tũracokereria na mangĩ maingĩ. Rĩno ikĩreka rĩa mbere twatiriha tũrĩ na mangĩ kĩhĩri. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Rĩu tũmũreke cia ũrĩmi wa iria kũrĩ arĩmi a iria kuma thothaitĩ ya Njabine kina Ngobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma iria kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire ĩrĩ marĩa marauga matemeire ciringi mirioni 4. Kũringana na arĩmi a mathĩna ma mokanĩtie na mathĩna mangĩ moro matimũru wa mbeca cia thothaitĩ ĩno na rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre. Arĩmi a iria a thothaitĩ ya arĩmi ya Njabine mokĩte hamwe ofici-inĩ cia thothaitĩ ĩno makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ thutha wa kwaga kwamũkĩra marĩhi mao ma iria ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna ona thengia wa gũkorwo magĩtwara iria ceceni-inĩ ĩno. Mathĩna marĩa matũrehire gũkũ nĩ arĩmi kwaga kũrĩhwo mbeca na tũmaũndũ tũingĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka mũno nĩ arĩmi kwaga kũrĩhwo mbeca. Rĩa mweri wa wetandatũ na wa mũgwanja iria rĩu tũtirĩhĩtwo na niĩ mwene nĩ njũkĩte gũkũ na ngakora treasurer na akĩnjĩra njetere thutha wa wiki 2 na iria nĩ ngũrĩhwo na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri ĩrathiĩ 2 itonete. Ng'ombe citũ nĩ irarĩa na ithuĩ nĩ tũrenda kũrĩa tondũ tũrarĩma ng'ombe. Ũngĩona gĩkaya nĩ nũme tũke tũteithio nĩgetha arĩmi aya rĩ twĩna thĩna tondũ agĩkorwo mbeca irorete cia mĩeri 5 kana mĩeri 4 tũtirĩ tũrarĩhwo rĩ ithuĩ ta aciari a Njabine farmers twĩna thĩna tondũ ciana cikĩrĩ mĩciĩ na rĩu hau nĩho tũkoragwo twĩhokete ũhoro wa kũrĩhĩra ciana na karia kau tũratwara. Kũringana na arĩmi aya mathĩna maya ma mbeca thothaitĩ-inĩ ĩno mambĩrĩirie gwĩthegea o kumia mwaka mũthiru makiuga maobitha a thothaitĩ ĩno makombire mbeca mũrĩmi atangĩahotire kũrĩha na thirĩ ũcio ũkoretwo ũkĩyoranĩrĩra na kũhutia nginyagia mũrĩhĩre wa mbeca cia iria rĩrĩa mũrĩmi atwaraga gũkũ o mũthenya. Management ĩrĩa ĩho nĩ yakombire mirioni 36 arabu magacoka makoiga rĩu ningĩ matingiuma gũkũ thothaitĩ atĩ kwĩ mbeca ciao ningĩ matwarĩte mini gwĩ taitũ ciao matwarĩte gwĩ sako ũkarigwo taitũ icio rĩ na thothaitĩ nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũma authorize matware kĩrĩa magĩkomba mbeca rĩ matwarĩte meta na twageria kwaranĩria nao kĩrĩa mekaga na twageria kũmera matwĩte mũcemanio nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha tondũ ndeto ciothe ithiraga nĩ kwaranĩrio nĩ mararega gwĩtĩka na makarega gũtũigua ũguo tũkona atĩrĩrĩ he kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. No kũringana na obitha wa kĩgĩna thothaitĩ-inĩ ĩno augĩte thĩna ũyũ wacũngĩrĩirwo nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca nĩ kambuni mendeirie iria no akerĩra arĩmi atĩ nĩ mekũrũmĩrĩra nginyagia arĩmi marĩhwo. Mbeca nĩ gũtunywo twatunyirwo nĩ arĩa matũgũragĩra iria na matũtunya mbeca cia iria mbeca irakinywo mirioni 7 nĩ tũgeretie gũtengerania nao no rĩu ũhoro wa magoti ũgatũrema tondũ wakiri atwĩtirie ciringi 500 nĩ ũndũ wa kũfaili cira na tũtingĩahotire so nĩ tũgeretie kwaria na governor hamwe na deputy wake na nĩ tũgeretie kwĩra nginya cooperative officer matũteithĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gũkinyĩra mbeca icio. Thothaitĩ ĩno ĩrĩ na memba makĩria ma 1,000 arĩmi rĩu makĩenda thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa thothaitĩ ĩingĩrĩre nĩguo mathĩna maya marĩa maugĩte no macũngĩrĩre kũhagũka gwa kambuni ĩno mahĩtwo tene. Kĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.
Thegio ani gigene ripoti ona riu tugethi na mbere onjoria amira na makorofia mari na nginyagia tariki 9 mweri uyu makoro meheretie mihango yothe ya guthurania mira kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta. Ciama imwe cia onjoria amira ni ciikirite mukode kwamukira marua maria maratariria mikana iria igathikitwo iria ni hamwe na kugirio kwa ngari iria ikuaga mira kuingira kiharo-ini kiu oro hamwe na kurugama kubanga na guthuraniria mira kiharo-ini kiu. Itua riri ni riambiririe gutungio uregani gukirikana mugaru rirathie mugaru na ngirimiti iria arimi mekiranire na ruhonge rwa ndege. Information was passed, especially that apparently they had been given the wrong information that Mira operations are mad persons kind of thing at the airport, where people come in, unknown people come in from all over, they crowd the place, they make a lot of noise, it's disorganized. We told the end of the public service that that is not the case. That in fact, some of us who are operators, who are players at that level, own warehouses in the airport, our own warehouses. It's an entire disruption, and we are not able to really imagine what will happen within these 4 days. But nayo mihango ya ukui ni thararire kwa ihinda barabara-ini ya Nairobi guthie Gitaru thutha wa rori egukuite maguta matari mathambie kugwa na kuhinga barabara iyo. Gicunji gia barabara ino kiambire kuhingwo kuona maguta maria magukuitwo ni rori ino maitikire na kwaraha barabara-ini noguo gucungiriria utenderu. Charles Gikuga wa Kariuki ni oneire mutino ucio. Borithi kuma Kikuyu macongereirwo kuhinga gicunji gia barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru thutha wa rori ya turera kugwa na guita maguta maria igukuite na gucungirira utenderu mwena wa Gitaru. Na ne maguta matarameka ne maguta ma muthemba kono ne maguta tondu marikia guiteka bara ni tenderire muno ni ndenderu na nikiera thambio, as you can see ni guthambia thambio. Turera ino iria ikumetie murigo uyu Mombatha igitwara bururi turiganitio wa Uganda egoire mathaa ma thaa 10 cia rucini na gucungirira muingi kuyumeria gutaha maguta maya mbere ya borithi makinyite guthaitira. Borithi ni marikirie gwikinya kuma Gikuyu na marikia kugeria gucuiria andu matigagituike ago gwikuhiria rori ino muno tondu ikumenyeka mwena uria komete no borithi ni makirutire wira uria ukiagirire ona wakora andu ni magitahire maguta na ni matahire maguta maingi. Ona gutuika gutire mundu ugurarire mutino-ini uyu muingi ni urendekithia thirikari kugerera kuri ruhonge rwa uramati wa barabara nene Kenha kurikia muthiururuko uria watigirwo haha Gitaru tarikite makiuga barabara gukundera na haria ngari cionagiririo kugera hacungagirira mitino mingi kuhuanika. Okobure Kenha arona marigire guturuikiria diversion ino ri iturego wa ngari every day. We blame the government and Kenha. Tondu riu mwena uyu ri handu haria ni hakunderu, mwena uria ungi ri ni hakunderu. Tukwenda riri government take an action tuthondekere bara. Handu-ini ha Inoro TV kuma Gitaru Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegi Charles Gikuga ni ripoti ona riu tukira kaunti-ini ya Nyeri. Thibitari munene wa Nyeri ni uheanite urigiti wa tuhio kuri urigiti wa guteithiriria ciana iria ire na thina wa kiromo gutinika. Aciari ni moritio kwiyumiria gutwara ciana ciao ikarigitwo kuona thina uyu ni uhonagwo. Gana na ataramu wa kurigita mirimu ya ciana gwatuka kiromo kana cleft lip, uthuthuria wonanitie ciana 15,000 nicio iciaragwo na thina uyu bururi-ini. Riri kaunti ya Nyeri yandikithitie riboti cia ciana 330. Guku Kenya tugaga kuri ciana ngiri imwe iciaritwo hena mwana umwe uciaritwo wina cleft lip na palate. So guku Nyeri county so far miaka iyo turutite wira na thibitari wa Nyeri nituthondekete makiria ma ciana 330 na koguo ni kuona ona ukirora ciana iria ciahane ciana nini, koguo ni kuonania thina wikuo
ana urathi na mbere na kuoneka no wega ni ate ithuothe turi haha na nitukumateithia. Ciana iria ciciaragwo na thina uyu igomagirwo ni moritũ hindi ya kuonga, kuria na kwaria, undu uria utumaga megucie gukinya ikiro itiganite cia gukura gukiringithanio na ciana iria ingi. Bado nitumathondekaga ni makorwo na thina wa kuria, koguo makakorwo ni aceke muno, matingihota guingira thieta mathondekwo, koguo riu tugoka twina marigitari aria mahotaga kumahe irio wega nginya magakinyia kiro iria ciagĩrĩire niguo mathondekwo. Na nyingĩ ni makorwo na thina wa kwaria, gutamuka ciugo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũguo mena irima kanua thĩinĩ kana haha mũromo-inĩ, koguo nĩ tũcoka magabundithio nĩ andũ metagwo speech therapist ũrĩa mekũhota kwaria wega. Na organization nĩ ĩtagwo thina wa gwatuka kiromo kuri ciana ni urigitagwo na mwana akahona, makiria angitwarwo thibitari ari munini na akahota kurerwo na njira iria yagĩrĩire. Mwana ena mĩeri 3 nĩ tuokire na surgery ya mbere gĩkwo na yarĩ successful, tugicoka tukidischarge anina mĩeri 9 nĩ tuokire rĩngĩ tugĩũka agĩkwo the repair ya palate nayo igituika very much successful. Oguo no njire andu aria mena ciana ihana ũũ maigite na kũunja macirehe guku Nyeri PGH ni thibitari njega, kwina mandagitari ega na manyitaga mundu wega. Oguo ndiraigua ndina ngatho nyingi ni tondu wa guthondekerwo mwana. Mubango uyu wa guthinja ciana iria cire na thina wa gwatuka kiromo urakinyanirwo gutari marihi ni thibitari nene ya Nyeri unyitaniri-ini na honge itiganite. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Njoki wa Kibesha. Egio Njoki nao arimi a kaunti ya Embu nĩ magũkorwo magĩtwarirwo bataraitha ya raithi thito-inĩ iria irĩ hakuhĩ nao itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kana kũmateithũra thabarĩ-inĩ cia gũthiĩ kũmietha. Abitha arĩa marũgamagĩrĩra mĩhang'o ĩno maugĩte itanya rĩao nĩ bataraitha ĩyo ĩkorwo ĩgĩkinyĩra arĩmi mbere ya mbura ĩringĩte. Ũyũ haha nĩ Wambui wa Macharia na riboti ĩyo. Thito-inĩ cia irio nyũmũ kaunti-inĩ ya Embu ngunia itanyiheire 4,600 cia bataraitha ya thogora wa thĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyio kuo. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrarĩ ho arĩ arĩmi gũkinyĩrio bataraitha ĩno, no mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thothaitĩ kaunti-inĩ ĩno Millicent Wanja augĩte nĩ marĩkĩtie gũtambũra thito iria irĩ matũũra-inĩ kũrĩa bataraitha ĩno ĩgũtwarwo nĩguo ĩkuhĩrĩrie arĩmi. Tuvesanite fertilizer 1,160 na fertilizer iria nyingi ithire Kagari South tundu ku turerangi manevo tire kuthikuo ona koga ni twisi arimi onde a Kagari South matenagia fertilizer tundu demand yao ira inene, lakini turenda kuma promise that ugu fertilizer athi na mbere guka serious nwago tukuthi na mbere kumavirira fertilizer ino ya last mile. Oho ugite mutaratara ni wambiriirie gutigirira wona bataraitha ino yarĩkia kuheanwo ni magukorwo makiamukira ĩngĩ ya kuhuthika ni arimi a kahũa. Akogwa arimi a kahũa tungienda kumwira wa baria muri muge na ukiririria bataraitha ya top dressing ni irashughulikirwo na yakinya ni tukamumenyithia na niguo muke muredeem vouchers cienyu na niguo tuvote kumutransportira bataraitha yo ku society iri cienyu cia kahũa. Ona kuri oguo arimi oro hamwe na mabroka ni mahetwo mukana wa kuhura thuguri na bataraitha ino aria makunyitikana makimiendia makirutirwo mukana muhiu. Thirikari macho muno tundu turenda bataraitha ino ikinyire murimi na mbei iria twererirwo ya 2,500. Kuguo ngakora kwi andu mareciria ati no mabroke farmers na bataraitha ino turenda kumera tuko macho ni turoretie muno na tutingienda kwigwo ndu tocio ki happen. Ngiribotera Inoro TV ritwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcokera Ngatho rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma Inoro thaa ithatũ twacokereria rĩu tũrĩ na cia mathako. Mbeteka cia Safaricom chapa dimba kaunti-inĩ ya Naikuru iratanywo kwambĩrĩria weekend ĩno.
thukuru cia secondary cia PCA Elbagon hamwe na Elbagon DEB nicio ikanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Safaricom Chapadimba gĩkĩro-inĩ gĩa county na nĩ thutha wa gũkorwo macangararĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka icio gĩkĩro-inĩ gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge ambacho ni mpira wa kadanda na tunashukuru Chapadimba kwa fursa hii. Kulingana na vile tunaona wale wetu especially hapa kwa shule, tukianza kuwapeleka mbele talent zao zitaonekana. Kwa hivyo rĩrĩa ciana ici igakũra cihote kwĩrũgamĩrĩra na tugithie na mbere kirafu gĩa Posta Rangers githiete na mbere gutongoria ligi nene ya mubira wa maguru guku bũrũri-inĩ thutha wa kuhota ngucanio yao ya umuthi na bao 2-0 magithaka na Nzoia Sugar. Riu Posta mari point mugwanja mbere ya Gor Mahia aria ni akeri murugamo-ini wa metha rucio magitungana na AFC Leopard bitika-ini nditu ireretwo Mashemeji Derby kiharo-ini gĩa Kasarani. Kũngĩ nakuo Shabana nĩ bungire bao ya mũmwe ndagĩka ya 76 na kuhotereria Tusker FC na bao 1 gwa kĩbũgũ nayo Kakamega Homeboys na kiharo-ini kĩa Buhungu mauma draw ya bao 3-3. We kept on knocking, and I think they started cracking and opening up spaces for us to play. And I think also, I think in terms of patience was key in this game because I mean it's a game that we had expectation of winning in the first half. Rinne otokoro tugitirihira mohoro maitũ hwaine wa umuthi gagucokeria ngatho cia mwanya ni unyitanĩri waku kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia ha twakorwo tugitirihira gakwendithĩria hwaine mwega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni umemerekia witũ na njĩra yacio kuma Stanley Kenya Njui niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina tũgĩkwendithĩria weekend njega ĩno ya mbere ya mweri wa 10 turagũtiga na tabarĩra ya wathirĩko. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte kũingĩra na nĩ matũra ma kaunti ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Peterson Mwangi wa Gacungi gũkũ nĩ mũkũrũ-inĩ Kareceni itũra nĩ Gataro na mũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mũrũ wa maitũ worire wĩtagwo David Njoroge wa Gacungi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mĩrũ wa Maitha Ndĩritũ na gũkũ gwĩtagwo Mũng'aria Kĩahiti na kĩrĩa gĩatũma mũgĩũke nĩ mwana wakwa worire first born Stephen wa Rutere Ndĩritũ ndiũĩ kana nĩ kũra kana nĩ gũthiĩ athire mweri wa 8 2012. Andũ aya marethwo matiumĩte mũciĩ ũmwe no nĩ gĩkeno mangĩcoka erĩ. Orire 1998 na kuma hindu ĩyo rĩ nĩ tũtũraga tũmũcaragia no tũtimuonaga tukaigua nĩ oneka kũna agĩtuĩrĩrĩrio agacoka agatuĩka mũndũ ũcio ndanoneka rĩngĩ. Rĩu rĩ nĩkĩo tũmwethete mũtũteithĩrĩrie kũmwetha. Tukoretwo twĩna kĩagago kĩnene mũno nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ witũ hihi arĩ o kuo na nĩ wega kaba kuona mbĩrĩra gũkĩra gũtũraga wĩciragia hihi mwana ũyũ rĩ no ngamuona kana ndikamuona. Rĩu rĩ nĩ ingĩenda kũmenya kana hihi arĩ o kuo. Thutha wa gũikara ihinda inene wathire kũrĩ rĩrĩa yokire nĩndageretie gwĩka atĩ gwethana na inyuĩ no rĩu ndathiĩ kũrora ngona maita maingĩ tũthiaga tũgakora nĩ tũrahenio rĩu mũndũ agetigĩra tondũ kwĩ hĩndĩ ndamũtangathithĩtie inoro-inĩ na thutha wa kũmũtangathithia nĩ ndaheanĩte namba ciakwa cia thimũ. Nĩ ndahũrĩirwo nĩ andũ aingĩ thimũ makĩnjĩtagia mbeca ũmwe akanjĩra nginya twĩ nake haha ndũmĩra mbeca 500 mwarie nake. Niĩ ngaremwo
ngamwira ko mwina ke hauri no rendo 500 ri reke njigwe o mugambe wake tu ndaigwe mugambe wake ndamuria kiuria njokerie kuringana uria ngumuria no ria ndimwiri nigugutumira 500 macio 5 u mundu cia kahoria thimu na kahoria fiu riu ngethi uguo ria ndambirie kuona wathire ku thimu kiria TV-ini ngigia na hinya na niyo ndambiriirie kumucaria na nikio mwagiuka muthenya umuthi na ndakena muno. David Njoroge Gacungi orire makiria ya miaka 25 mithiru anga mundu ni athiaga agathie fiu. Ni ndimwe tondu ni mai buratha na kuma riria athire tutire twamona na ni tuigua gucaya muno tutekumona na tungiigua nginya ngari cia gambia ku twiciragia ringi niwe wakinya. Njoroge witu agikura ari mundu mwirutiri wira nginya mugunda-ini no hindi iria athomire ikinya haria akinyire ni asirie guthie gwetha wira taoni wira wa mikawa na kuma hau no okite guku mucii maita ta meri na kuma hau tutimuonete na tikuhitirio no kana no ni turigagwo gwathiria ate. Ndererwo David Njoroge oimagarite guthukuma riu anga athukumire undu ateciragia gucoka na mucii. Muru wa maitu aumire guku agithi Nairobi gwetha wira athiire ni okire rimwe ni acokire tondu aumite guku 1997 agicoka 1997 agicoka ni acokire ataikarite okare riria acokire gucoka ri kuma hau riu niho ambiriirie kwaga tondu ndacokire kuma hindu eyo niki gitumi gutire mundu ngiuga niki tondu gutire kuhitiria hiteirio tutingiuga ri muhitirie ti muciari ona tia amware wa nyina kana muru wa nyina. Gikeno kia mucii wa David Njoroge kingikinyanira nama agitikira gucoka mucii. Ni ndeka mathabu makwa nyona ringi tangikorwo ari o muoyo ngona ari o njira agiuka tondu ta kuma riria mokire haha nyonaga ringi ta ari o njira okite ngona no ariuka ni ndionaga uhoro ringi wa gukua kana kinyonaga agiuka riu twagikorwo ni gukihingiricwo hihi ringi ni mundu kana ringi ni maundu make tondu tutikiwe tondu gutikire mundu ukiri wakimuona. Mbica cia David Njoroge nicio ici. Nie ndawi my brother ni mundu mwega ni anyendete ona ine ndamwendete na ni ndigagwo ni uria gwathire tondu ona guku mucii gutire mundu wa muhiteirie ithuĩ ta family ni tumwendete muno tugeretie kumwetha totani ndanathie nginya Ruiru ngaigua ati ni ono Ruiru ngathie Ruiru nginya borithi na ndimuone. Nayo family ya Stephen Warutere Nderitu ituraga na wetereri ati muthenya umwe wa mithenya ni agacoka na mucii. Mwekora ndinaguo na tabarire no ni gukorwo ni andu aingi mutangathitie na magacoka kuoneka ona ngagia na hinya ni haha mukuru-ini hari mundu worite na thutha kumutangatha Saturday wengi ni Saturday yani Friday yo mugita agitangathwo ringi atangathagwo kuonekana riu nani ngagia na hinya ati Stephen agitangathwo ni agutwika kuonekana njuge kuma guciarwo gwake Stephen ni wa 86 December na ni athire cukuru primary ha Kaigonde na akirikia na icoka agithio secondary ha Kaigonde riu kuma hau arikia cukuru ni umagarire otana kiare angi guthi gucaria wira no wira ukaga agagicoka riu ni hindi ingi kindu 2010 ndamucariirie wira na guku Murang'a kundu mathondekaga cashew nut na njugu karanga. Cashew nut akinjira ni ire mathina maingi muno koguo ni arwarire moko niri acokire na guku. Orire atia? Acoka na guku tugikara nake o guku ni autaga maira ma guku mucii o wega na riu hindi yo nigetha athie athire kuri mandi no sadi twari nake na kiruta wira nya thambagia kiugo agatinangiria ng'ombe mahuti na noguo ekite kiroko kiu gia sadi na thainyanya agakamairia toni ndathite kanitha nawe ndagithiite agakamairia na akaiga haria tuigaga no kiroko kia mandi ni ndokira tondu ndokiraga tene kindu thaa 10 thinacara igitigaria ngakamairia nganengera brother yo yake igatwara iria na haheta gukona mbaya ni ndaiguire ni ahingura no njui ahingura eke tu maundu turiekaga ndiamenyire
kuria githire tondu muranyina akiuma kutwara iria nirio ndimuria Stephen kayokirire athie ku guthii kurora nyumba yake ri haria agikora ni gucokie murango riu kuma ndagika iyo ngimuria ati gucokie murango na ndanokira guthambia kiugo aca niyo ndoire ikinya ngithii ngirora nyumba iyo yake ngiona hari tukuoete tunini ni twagithire na tu ndiakimenyire athire atia. Wiciragia mwana waku aumagarire na njira ya hitho uguo niki? Ndiciragia Stephen hindi iyo agite wira ni twaritie na my brother arutaga biashara Mombasa, tukaria nake kuri mweri wa gatano nigetha thi mweri wa kanana ati ni aguthii kuri kwendia stoko yake thire oke anyitane na Stephen amuonie biashara riu na tukirikanira uguo uguo niguo ndiciragia tondu ringi ni wira onire tondu kuri anake mamuhuragira thimu muno kuma mana kumuranga akorio ekaga atia guku ngiciria nirio eciririe tondu ringi no konde nda biashara iyo twamwiraga ri akiona we athie wira riu agithie kuri agithire ri ringi akiaga wira uria endaga riu akiremwo ringi ni gucoka nyona atariho tondu tweranite mweri wa gatano na my brother ari acoke mweri wa kanana na noho orire akorwo ndendaga biashara eno twamwirite riu we agigithie tondu ndarenda biashara akiona kabathie mbere handu agoka my brother oke aregere ariho ni yanta kwika kwaga ndendaga kututharau. Mutumia uyu arauga ni gitangiko kiingi mundu kura na njira iyo. Ndamwetha tondu mwana ni mwana ona ari mukuru no mwana ningi miake wathiete ni mingi muno na tutire twamuna ugwatigire sisters ciake igiri ciatigirwo na maithori hindi wathire mari cukuru ona muru anyina ari o munini ni hindi akoretwo ingira form 1 ni mariraga muno ihinda riu magirigwo ni kwathire riu nginya orire akuragiire na wathire ku ukioneka to ithui kitwagite mundu witu ni andu ingi makoragwo magitangathithia andu ao ni morire riu ni ndimucaga ni mwana wakwa irigithathi na ni nduragwo muno tondu mundu muciari ni akoragwo yani akienda mwana wake agaikara wegega gukira we uria uikarite na riu itakumuona ngarigwo ni kuri athire riu tha ici ndungimenya akoragwo hana atia no kana hana uria athire kana acenjiria gitwika kindu kiuru kana kiega riu ndingimenya riu undu ucio ni unduraga muno kaba ingiko ngimuona uria ngikorwo hana ngimwona na maitho gikeno giakwa nakio gitwike ya ukinyanira tondu kiambiriria-ini tutanagia na horo wa ketuge Ngai ni atutaithetie tukagia na hinya ihinda riri no kiambiriria wakinya ni kiroko ona ciana iria ingi iri haha nduramuona ndarora nyumba yake ngeciria horo wayo ngeciria kana ni gukua kwire ngarigwo niki gwathire akorwo ni thimu ni ari thimu riria athire thimu yake ndacokire gukaria ringi kuma muthenya uria athire thimu yake igitwika muteja ari na mwihoko no aricoka na mucii ni ngoragwo na hope ni agacoka tondu na kuri hindi mwe ndota kana tucemanitie nginya nake timuraihu ni mundu ta kuma 55 na kindu ni mundu muhoreri tari ndeto nyingi no mungitwa kwaria ni akwaria no ari uguo ni mundu muhoreri mukiri yani angirakario ni mundu ndaragia niku kirakiraga gutire mundu utamwethaga nginya baba witu ni amwethaga onake no twende acoke. David Njoroge kuma mwena wa Gataro mukuro-ini Nyeri ni urathingatwo ucoke mucii. Stephen Warutere kuma mwena wa Mungaria Kiahiti Teto Nyeri ni urathingatwo ucoke na mucii nayo ni no njaririe ciana iria iraumagara kana ona mundu wothe uthiaga na ndanauga athie ku ni atigaga andu na kieha kiingi tondu ona tiga guthii kunene mundu mugiko muraraga nake mucii athie arare nja na ndari arara ekiraga family kieha ono ndwingithie kumuripoti ni orite koguo ndingihoya ciana iria irathie ikaga kwira aciari kana andu ao ni kuria ciathie ni itigaga andu na kieha kiingi mundu akiuria athire ku nikionete kiu gitumite age gucoka mucii ni tukoragwo na kieha turi aciari ona kana andu a family mundu akauga riria athie ku
na athiĩ kũ kana athiĩ agakĩhũra thimũ kũrĩa athiĩ nĩ akinya. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya wathire kũ.